people here ambao nikiwapatia nafasi ya kutoa ushuhuda, kuna watu ambao watasema safari yao na Mungu kuna mambo imebadilisha kwa maisha yao. Tondu andu aingi uria twahana umuthi ti uria twahanaga tukianja gutwarana na Ngai. Amwe aitu twanjie tuterukiirwo nguo iria twari nayo twahuraga utuko nigetha yume utuko tukamikira rucio. Praise the name of the Lord. Na ria twahonekaga tuonekaga tari urimu, ria twetikagia tuonekaga twari urimu, ria twathia kanitha tuonekaga tari urimu. No thĩinĩ wa rũgendo rwitũ rwa gũtwarana na Ngai, Ngai nĩatuoneire nguo nyingĩ cia gũcenjia. So ndenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, in your journey with God, kũrĩ maũndũ Ngai arĩthiaga agĩcenjagia kũringana na ũrĩa mũratwarana nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. Kuna watu safari yao na Mungu ilianza wakati walikuwa wanalala njaa, ati macenjetie mũno mariaga ngima na ũcũrũ. Ndigane yo introduce my wife. My wife oka. Bwana asifiwe. Rĩu nĩmwamenya na nyuo mũkĩmũigire kũraihu na uja makĩigagwo hakuhĩ na mwendwa. Rĩu wacha my wife akuja wasalimie na neno moja katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea tupewe, wacha nimpe hii tusalimie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Roaka. Bwana asifiwe all the other churches. Majina yangu ni Cecilia, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimebarikiwa kuwa mahala hapa na nimefurahishwa na mahala hapa na hata venye mmetukaribisha. Tumefurahia sana. I just want to leave you with just a word in the book of Proverbs 3 and verses 6. And the Bible says, in all your ways acknowledge God and he shall direct your path. Bwana asifiwe. Katika njia zenu zote, mambo yote unayofanya, Mungu, let God be the first priority in whatever you do, in all the things that you do. And for sure, your path will be directed. Just believe in God. Just believe in his word. But call upon his name and surely he shall direct your path. May God bless you. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Ndude na rutha rwa kuhunjia. Bwana asifiwe. Umenyere uigia gwika uguo no nyiruke njuri oke we nogi. No no wega kuninira nguriha. Ni wega ucininira haha. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasema ya kwamba in your journey with God kuna watu ambao walianza na Mungu, na walipokuwa wanaanza na Mungu walikuwa wanalala njaa. Na kile walikuwa wanabadilisha sana, tarĩngĩ macenjagia ngima na ũcũrũ. No thĩinĩ wa rũgendo rwao na Ngai nĩmetĩkire atĩ nĩmagakinyanĩra, na magĩtĩkia kũrĩ kũndũ marathiĩ, na magĩtĩkia kũrĩ cioneki Ngai agakinyanĩria. Na Ngai tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, agĩtũma magakinyanĩra. Praise the name of the Lord. So katika safari ya mtu na Mungu, kila mtu kuna mahali wewe na Mungu mulianzia safari. Wengine walianza bila jina, wengine walianza bila heshima, wengine walianza wakati ambao hakuna mtu alikuwa anataka kuhusiana na wao. Lakini siku ya leo nimekuja kukuencourage ya kwamba ndio maisha yako yatimilike, na ndio ufike mahali Mungu anataka ufike. Ndoka ukomeye na gukwira atiriri, thio na mbere gutwarana na Ngai to niaga ukinya kuria wenda gwathi. Praise the name of the Lord. Safari yako na Mungu inaweza kuwa wakati mwingine iko na shida, na shida zingine zinakuwa created na watu wale wako karibu na wewe sana. Katika safari yako na Mungu unaweza jipata wakati mwingine kwenye vita, na pengine ile vita unapigana ni ya wale watu uliamini sana. Katika safari yako na Mungu hata wakati mwingine unaweza kosa kazi, kwa sababu pengine hiyo kazi unatafuta kuna watu ukitaka kupewa wanakupinga. No niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro mũtũrĩre-inĩ, na ndũgatige gũtwarana na Ngai. Thiĩ na mbere kwĩyũmĩria na uge atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũrĩa wanjĩtie nĩ mwĩhokeku, no na mahinda maikararĩ nĩ njũĩ no akahingia ũrĩa anjĩrĩire. Praise the name of the Lord. Safari yako na Mungu haimaanishi safari itakuwa rahisi. Nikio ona pastor
no ko ni urahoera andu makaringirwo ciama nena gathire tareke na furiza tareke kinya nekirwo CRB no thĩinĩ wa mathĩna macio mothe rĩ no etĩkĩtie kũrĩ Ngai no magĩrĩra na nĩ agatũma nginye kũrĩa ndathiaga mathĩna no mage gũkorwo matarĩ ho no twĩna assurance ĩmwe ona moka nĩ tũkamatoria na ona moka nĩ tũkamahota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũgakua thĩinĩ wa kanitha wa Rwaka gũtiramakania ihuhokanio gũtiramakania mbara gũtiramakania thũ cikũthugunda gwĩka atĩa kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thũ ciaku nĩ gakumĩra na njĩra ĩmwe no Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩ agacihurana na njĩra mũgwanja toka kuga thĩinĩ wa kanitha wa Rwaka na makanitha maitho mote ma JCM Ngai arohurunja thũ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩra wa Ngai wake na gũtwarana na mũndũ wĩra wake ũkoragwo ũtwarane nake kũhurunjagĩre thũ ciaku. Kazi ya Mungu wakati mnatembea na yeye biashara yake ni moja nĩ kũrora thũ irĩkũ cirũrũnganĩte na ciroka korwa nawe gwĩkara no maikara na mabange ona ũrĩa marenda kuga no mahĩtũkie no kwĩna ũndũ ũmwe Ngai ageka Ngai nĩ akahurunja mũbango wao nĩ maka miss the target thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ ndoka kwehereria mũndũ mĩhaka ũrĩa werirwo kũrĩ handũ ũtagakinya ũrĩa werirwo kwĩ nyũmba ũtagaka ũrĩa werirwo kwĩ ngari ũtagatwara ũrĩa werirwo gwĩ kĩhiko ũtakagĩa niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndũkamakio nĩ ũrathe cirauga in your journey and your walk with God Ngai nĩ akahurunja thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. Thũ no ĩgũbangĩre ũru na ĩkĩaria ũru waku rĩ ĩbangaga kũringana na weakness ĩrĩa meciragia nĩ ũkoragwo nayo no nake Ngai agĩbanga gũkwambararia rĩ abangaga kũringana na strength ĩrĩa etĩkĩtie nĩ ũkoragwo nayo. Niĩ ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndaratindanĩra na weakness yaku Ngai ndaratindanĩra na kĩrĩa wĩigua ta ũtangĩhota Ngai aratindanĩra na kuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ rauga kũrĩ we inie ndakũina kũu nĩkuo ngwenda kũmũtwara kũrĩ mũhunjia uga nĩ aigua neema ya kũhunjia kũraya kũu nĩkuo ngũmũtwara kũrĩ mũtumia uga nĩ nyendaga kũiga wĩra wa bata kũu nĩkuo ngũmũtwara. Tigana na aya matĩa makĩrora weaknesses aya othiaga kwĩra niĩ ndĩrenda kũiga wĩra makwĩra ũkũhotete na wĩ single mother aya othiaga kwĩra nĩ ũgũtwara university makũria ũgwĩkate na ndũrĩ mũthuri mere nĩ ũrĩ mũthuri ũmwe ũkĩrĩte athuri arĩa makoragwo thĩinĩ wa thĩ na ũcio etagwo Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na ũcio no atũme mwana waku athome na akarĩkia. Praise the name of the Lord. Kuna watu kwenye hii safari yao na Mungu kũrĩ marĩtwa metirwo matarĩ manyu. Niĩ ndirikanaga rĩrĩa ndahonokire tondũ niĩ ndahonokire ndĩ thĩ flat rĩu kwĩna andũ manjĩtaga mantraki tondũ ndarĩ na mĩbuto ĩrĩ ya turaki so mandora metherera rĩ makĩona Julius Ritihana kĩrĩa kĩana nĩ gwĩtwo mantraki. Kwĩna andũ matwĩtaga meno yerũ kũrĩ andũ matwĩtaga ciana cia single mother no matiamenya thabarĩ-inĩ ĩno itũ na Ngai kũrĩ marĩtwa ma bata maigĩtwo na maigĩirwo arĩa megũtwarana na Ngai nawe ndoka gũkwĩra ũmũthĩ no korwo nĩ wĩtĩtwo thata tiga gũtindanĩra na rĩtwa rĩu andũ a itũũra rĩanyu moĩ no korwo wĩtagwo Stamara tiga gũtindanĩra ũguo maugaga wĩ Stamara no korwo wĩtagwo single mother tiga gũtindanĩra na ũguo magwĩtaga single mother we ugaga kũrĩ na thabarĩ njohete na thabarĩ no ndirathiĩ ndĩ wika ndĩna Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Praise the name of the Lord. Na andũ matiga gwĩciria ũrĩa wĩtaga mũndũ nĩguo Ngai amwĩtaga. Andũ matiga gwĩciria ũrĩa wĩciragia mũndũ ũru nĩguo Ngai amwĩciragia. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ meciria ma Ngai na mũndũ nĩ maraihanĩrĩirie. We no ũhũthie kĩrĩa gĩgatĩo we no ũhũthie kĩrĩa gĩkambarario we no ũhũthie kĩrĩa gĩgatonga tondũ muonere waku na wa Ngai ndũkoragwo hanaine. Praise the name of the Lord. Katika hii safari no nginya tũgĩe na atumia mekwĩihũria atĩroga kanitha ũgoka ũkona kũina rwĩmbo ũkaja kwa time ũkaigua mũndũ harĩa na kĩrĩu na raina off key no we ũkaumaga na hau ũkauga atĩrĩrĩ o niĩ ndĩraina off key no niĩ Ngai agatĩithia
onie maugaga njeherio ngurubu ciao no nie Ngai agateithia, onie manjaragĩrĩra o mũthenya no nie Ngai agateithia. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwĩihũria nĩ tondũ wa hinya waku, wĩihũria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũmaga we ũkinyũkie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. We ũrarĩte ũkĩuta kũina ũtukũ mũgima ũkaina rwĩmbo rwa Amazing Grace, woka ũkewa atĩ waina ta kĩũra na ũrarĩte ũtukũ mũgima ũkĩgeria kũina nĩgetha rũciũ ũkaruta wega. Niĩ ndoka gũkwa ndũgakue ngoro, ndoka gũkwa ndũgakue ngoro thĩinĩ wa rũgendo rwaku na Ngai. Ngai nĩagatũma mũthenya ũmwe kwĩrwo nyina wa ng'ania nĩ aingĩra, kwĩrwo ithe wa ng'ania nĩ aingĩra, tondũ thabarĩ-inĩ itũ na Ngai ithuĩ tũtikorĩra, iroto citũ itikorĩra, ciana citũ itikorĩra, iroto citũ itikorĩra. Praise the name of the Lord. We warathimwo mbere, menya na niĩ ndĩ raini-inĩ, ona niĩ no njetereire. We waheo ngari ya mwaka ũyũ, niĩ ngaheo ya mwaka ũyũ ũngĩ. We waka nyũmba ya mwaka ũyũ, niĩ ngoka ya mwaka ũyũ ũngĩ. We wathiĩ Amerika mwaka ũyũ, niĩ ngathiĩ mwaka ũrĩa ũngĩ. Ũrorũgama na uge atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na nĩ agatũma nginye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. Waneo kĩndũ tiga gwĩciria nĩ gĩakwa waneo, waneo mũthuri tiga gwĩciria nĩ wakwa waneo, waneo nyũmba tiga gwĩciria nĩ yakwa waheo. Niĩ ndĩrĩ o raini-inĩ no njĩtĩkĩtie Ngai mũnene atĩ nĩakahe kĩndũ kĩrĩa tũrĩte anjĩrĩire. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩroga gĩtumumu gĩ barabara, gĩtumumu gĩ bara gĩgĩthiĩ ũguo rĩ, gĩtiokaga harĩa gĩgũkinya, gĩtiokaga harĩa gĩgũthiĩ, kĩhokaga ũrĩa ũkĩnyitĩte guoko. Niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tiga kwĩhoka maitho maku, tiga kwĩhoka hinya waku, tiga kwĩhoka muonere waku. Ũrohinga maitho na uge atĩrĩrĩ, Ngai nginyagĩra ikinya nĩgetha harĩa wakinya na niĩ ngakinya ho. Ngai nyonagĩra njĩra nĩgetha harĩa wagerera ona niĩ ngagerera. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, angĩkorwo Ngai nĩambararanagia, we nĩwe arambararia. Angĩkorwo Ngai nĩatuganaga, we nĩwe Ngai aratuga. Angĩkorwo Ngai nĩahonanagia, we nĩwe Ngai arahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. Tiga kuga atĩrĩrĩ, ndĩendaga gwaka mwaka wa 2025 no kũruta kũ mbeca, ndĩendaga kũingĩra relationship mwaka ũyũ no kũruta kũ mũndũ wa kũnyenda. Ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ arogwethera mũndũ, arokũringĩra kĩama, arokũringĩra kĩama, akũrehere kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ikarai thĩ tũthiĩ o kahora. Praise the name of the Lord. Because katika haya maisha kuna watu ufikiria vile wanatudharau, hivyo ndio Mungu ametudharau. Vile huwa wanatupuuza, hivyo ndio Mungu ametupuuza. Vile huwa hatuhesabu kwa hesabu zao, hivyo ndio Mungu hatuhesabu. Matitigithũkanagia meciria mao, emotions ciao, feelings ciao na mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩtũgatuĩka kĩndũ, nĩtũgatuĩka kĩndũ, nĩtũgatuĩka kĩndũ. Ndauga ũgatuĩka kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Praise the name of the Lord. In your walk with God, no ko wĩnũkaga kwanyu ũgakora gũthĩnjĩtwo mbũri, wakinya na wakinya thakĩra nĩ moyo wĩ mũhũtu, ũkauga wĩ mũhũtu, ũkamba kuona ũrĩagire ngima tondũ ng'ania akinya nĩwe important. No ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩingĩra makwa nĩ kũrĩo rĩu tondũ nyina wa irimũ nĩ akinya, nĩ kũrĩo rĩu tondũ ithe wa ng'ania nĩ akinya thĩinĩ wa thabarĩ yaku na Ngai. We ndũgakinya wetanagĩrĩre, we ũgakora wetereirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ndũgakinya weterere andũ, we nĩwe ũgetererwo. Praise the name of the Lord. Ngai agarũranie ndama ciake, ũrĩa we ũragia kana ng'ania nĩ akinyire wa gũtĩĩo, nakuo kwanjia kũhũragwo thimũ gũkorio Joani nĩ akinyire, Wairimũ nĩ akinyire,
ng'ania nĩ akinyire tongenye gũtua mũndũ wa bata na mũndũ wa gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Walking with God is not about the pace. Gũtwarana na Ngai ti tondũ andũ masetagĩrwo pace mateng'ere. Gũtwarana na Ngai, Ngai we mwene egũkorwo ihenya-inĩ hamwe nawe. So nĩ kuga ihenya rĩrĩa ũrateng'era to pace aragũcetera nĩgetha ũteng'ere thĩinĩ wa mahenya maku-rĩ egũkorwo part and parcel. O nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mbara ciaku-rĩ nĩ ciake, thĩna waku-rĩ nĩ wake, ruo rwaku-rĩ nĩ rwake, thoni ciaku-rĩ nĩ ciake. Rĩrĩa watirikwo mũno-rĩ, rĩrĩa watindĩkwo mũno-rĩ, akarũgama akauga atĩrĩrĩ, nditungataga na nditũra nake ndĩ kũraya, ndwaranaga nake ndĩmũnyitĩte guoko. When you walk with someone, ta ũtũngĩanjia gũtwarana na Pastor Eric, nĩ tũtwarana na Pastor Kim mũno, na rĩrĩa twatwarana na Pastor Kim ĩmaanishaga angĩcambio kwĩ ũhotekeku wanjambĩrio hau, angĩtĩo kwĩna ũhotekeku andĩrwo hau, angĩtherema kwĩna ũhotekeku atheremere hau. Thĩinĩ wa thabarĩ yaku na Ngai nĩ kuga mathĩna maku-rĩ ona Ngai nĩ mamũmakagia. Praise the name of the Lord. Ũngĩtua gũtwarana na mũndũ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩũka na gũtwarana nake, oguo noguo kũrĩ. Wadecide gũtwarana na Ngai, baita iria ciumana na gũtwarana na Ngai no nginya ũgaciamũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na angĩkorwo Ngai nĩahingũraga nda cia andũ arĩa mataciagatũma maciare, Ngai arohingũra mũtũrĩre waku na atũme gwaku kũgĩe kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ningependa tufungue thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ gĩtagwo Leviticus. Leviticus, mũndũ wĩna gĩkũngũĩca no atũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus chapter number 26 verses number 12. Leviticus chapter number 26 verses number 12. Wale wanatufuata online, Bwana wabariki sana kwa kutufuata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Leviticus 26:12-13 nasema, nitasoma ya Kizungu lakini kuna mtu anasomea Kikuyu, inasema, I will walk among you and be your God, and you shall be my people. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, that you should not be their slaves. I have broken the bands of your yoke and made you walk upright. Praise the name of the Lord. Leviticus 26 verses number 12-13. Pastor Eric, microphone, tuachiwe microphone. Leviticus 26:12-13. Leviticus Alawi 26 verse 12. Gakoragwo ndi hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Tathikĩrĩria Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thabarĩ yaku-rĩ ya gũtwarana na niĩ-rĩ, ndĩkoragwo hamwe nawe hingo tena ũcio mwĩrĩte nake niĩ ndĩ na Ngai ũtwarana na niĩ hingo ciothe. Praise the name of the Lord. Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ Ngai ũtwaranaga na inyuĩ hingo ciothe. Nĩ kuga nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkaga hinya no no agakorwo ho, kũrĩ hĩndĩ ũkaga wĩra no no agakorwo ho, kũrĩ hĩndĩ ũgatirikwo nĩ thũ no no agakorwo ho, kũrĩ hĩndĩ ũkaga na tũrahingĩrwo nyũmba no nĩ agakorwo ho. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩtwaranaga, niĩ ndĩkoragwo nawe hingo ciothe. Maica maya gwĩcia assurance atwaraga nene mũno, nĩ kũgĩa na assurance na mũndũ ũngĩkwenda hingo ciothe, tondũ andũ arĩa matwendaga matitwendaga hingo ciothe. Kũrĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa wĩna wĩra wabutwo wĩra agakũmena, kũrĩ mũndũ ũkwendaga rĩrĩa wĩ mũthaka na rwanda gwĩthondeka gacuĩrĩ rĩo karĩmo gũcuka njuĩrĩ agagũtiga, kũrĩ ona mũndũ ũkwendagĩra figa akũrora ũguo akona ũrĩa wĩirĩte Ngai, akarora ũguo akona ũrĩa nyama cihũrĩte, akwĩra you are fearfully and wonderfully made. Praise the name of the Lord. Mũndũ akuona ũrĩa ũhana na wĩ mũtumia wĩ mwerũ wĩ mũthaka agakwandikomaga ndakuona, no mũthenya ũmwe mũndũ ũcio agokĩra agakũmena hatarĩ na gĩtũmi, agokĩra agakũmena tondũ ũcio nĩ mũndũ, agokĩra agakũmena
tondangota guthii nawe hingo ciothe no kio Ngai kirauga atiriri Ngai aritwarana nawe hingo ciothe riria kwi mbura Ngai arikoragwo nawe riria kwarite muno Ngai arikoragwo nawe riria wina mbeca Ngai arikoragwo nawe riria gwi kwega Ngai arikoragwo nawe Ngai arauga ngwira ati muthenya wa umuthi ndari hindi agagutiga. Praise the name of the Lord. Ngai arauga ndiri hindi ngagutiga. Na reka ngwire kwina andu meheria maica-ini maku ugicira ni Ngai wehera ni ndoka gwati Ngai weherire ni andu meherire na noko ni Ngai wa meheririe nigetha eke nawe uria ndagweka nawe na ndakwira muthenya wa umuthi ndukamakio ni acio meherire makio ni uyu watigirwo urauga ati nie ndikwendaga hingo ciothe